The fastest. The fastest. Yes. Growing. Is growing. Is growing. Is channel. Is channel. The fastest growing channel. The fastest growing channel. Nimetapo yana kio keigaga. Ige kiurira kuthengeriwe igegera kunjura no nawe ndauga njurire iguru nikuo na ingiara urire wakwa kwa ngomore okuo. Alright, ruburu ni tuone All Stars 2 matongoretio ni Daniel Kamburi Mukurino niwe mwandiki wa ruburu na karubanga rukagimara nginya ukarwenda mwiroreri witu guko ni mitambo-ini yarekio Kiigaga TV kuria tugathagiriria Ngai kuria twambagiriria Ngai kuria tutaconokaga tukiumbura na tukiuga ati Jesu ni mwathani tuticonokaga tukiuga ati arutirwo ni ithe witu akiambo mutharaba iguru agituirwo mata agithecwo na itimu akihori ibuku ciari njaga agikua thikũ ithatu ya gatatu akiriuka na umuthi uyu akoragwo ahurukite guoko-ini kwa urio kwa Ngai. Mwana ucio arutirwo ni Ngai niwe tumburaga na kwanja nie ndiconokaga ngiuga ati Jesu ni mwathani. Guko ni mitambo-ini yarekio Kiigaga TV mwirori witu muthi ndina gikeno muthi ndina raha ni tondu Ngai ni anjara hurire ndina ugima wa mwiri njukirire rucini ndaria gakima ka hwaĩ ndacoka ndakanyua na chai wega ndahuna ndoma pop ndagatha Ngai ndamwĩra nĩ wega Ngai nĩ kũnjũkĩria na ndamwĩra nĩ ngwenda ũnjũkĩrie mĩaka mĩingĩ na anyongerere matuku na ndamwĩra toni ndahoera arĩa othe mau bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Thank you very much. Gũkũ nĩ mĩtambo-ini yarekio Kiigaga ngwĩraga o mũthenya mũrehagĩra ageni a magegania andũ mena iheo cia guteithia ciana citu cia guteithia thuri itu atumia itu andu mena talents umuthi njukire kwa muthuri murata wakwa ni studio wake gwitagwo Vital Talent Studio. Ni mwanake muthuri ni agututariria wega tutioina nake miaka maingi ndiramumenyire hindi ingi muthenya ungi miaka 20 kinini no riu arutite nginya nda na atwara guko nikuo twainagira na tutanamba guthi na mbere niko ndo wambere studio no ni ndona wina nginya etagwo UK UAD ndukana thi studio tari na UAD urenda kuina na wewe winaga ndirakuhe through experience studio tari na UAD ndukana inira ku tondu akora na speaker njega cia goro na cia magegania na computer korwo njega no UAD akorwo ndari ugukorwo ukiruta wira wa arangiri wira wa manu wira wa tu ungithie studio ukore gutiri na microphone ino ona ndege ngigera haha ukiina tikura kwa abohorie acha ukuina na mugambo ucio microphone ino ndikuoya na ti agoro ino ti agoro acha ino twamikire harambe ndiri goro yuba kindu ngirikana ya 50 no mwanake ni ugeretie muno wathi studio ukore gutira microphone teno no kore mena UAD ino ndirakwira no matira microphone teno ura na maguru uthie piu ndukarugamire hau wathi studio ukore na matira speaker ta ici no mena UAD ria ura na maguru tondu ni ukore kondo no ndukuigwa ri boro kure romire reke ngutare Mwana maitie maini kwaja mokaga ageni ukimwiro ni ugirio ukimwiro mucene ti producer wakwa ranjiri producer wakwa rakwirire producer ni kuhura huraga no igua ithiru ni tu control ageni ma producer macio ni tutumeraga nyenyi ngiteo migambo yo ni meigananie no athikiriria we urenda kuina no athikiriria we uinaga no athikiriria we uinaga uturagwo negenaga ati nyumba ciaku ni iri negene ati nyumba ciaku arekondeirwo urutana ba guthi kuinoka hoya kirira na rugo tigata kuhe nginya mukuhe ikirira ni wereni twinake guku Vital Talent Studio guko niko twinagira na wewe undikirie nyimbo ciakwa wewe ni kurihaga kaci actually urikie nyimbo ciakwa ni ndukoretwo randeithia muno no athikiriria urikie nyimbo ciakwa nigetha thi njoe video
Todo ndio marenda kuona nyimbo ile tutete thutha uyu. Otherwise Reni karibu sana. Asante sana. Moko mitambo ni alikio kiigaga. Gumo yake. Ujebete. Gumo yake igaga Reni. Ni hadu ari muno. Ona tikuigwa waiguire ni uria ungiete ndona kirathio ndi ndirakuria iratorana na TV rikio ate ru TV ria ate ru TV ria ciria ndaru tungengane otho tutigũcigweta ritwa haha ni iria ũĩ nene ona ene marahũrĩra thimũ. Actually to introduction of message you me the number one online channel in Central. The number one online channel in Central. Yes. Kana the fastest growing channel. The fastest. You can remember the Mokorino. The fastest. Yes. Growing. Is growing. His channel. The fastest growing channel. The fastest growing channel. Nĩ mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Yes. Turera Ngai nĩ wega. Turera Ngai nĩ mũthingu. Turera Ngai nĩ mwĩhokeku. Rũcinĩ ũngĩũkĩra ũkinye ikinya rĩmwe ũguo. Tiga Ngai angĩenda woere rĩngĩ ũrĩtware mbere Reni. Ndũngĩrĩtwara. Ũguo no gũtũrauga ona mĩtambo ĩno itũ. Hau tukinyete igwe nĩ twaheo rĩtwa rĩngĩ. At the fastest growing channel in Kenya. Yes. Nĩ mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Tũngĩgĩka atĩa? Tiga tuge nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mũmandu. No ũtũmĩte na nĩwe watũma nginya mĩtambo itũ nĩ yagĩa rĩtwa rĩngĩ. Nĩ Ngai arokũrathima. Ngai arogwĩka maũndũ mega. Ngai arotũma ndeno yaku ĩgĩe hau na gĩtũmi tondũ nĩ ndĩrona wĩna nda nene mũno ĩtiganĩte na yakwa hani. Rĩu ici nĩ indo. Gĩtũmi kĩa ndeno nĩ indo. Ngai Reni arogwĩka maũndũ mega tondũ niĩ nĩ hũrĩirwo thimũ na ti kĩgathi nĩ andũ erĩ atatũ makĩnjĩra ũrĩa mateithĩtie. Nĩ wega nĩ ku understand thĩna wa mũini ũrĩa ũrenda kũina no agakorwo ndarĩ na hinya. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguo ũroya video. Ti andũ othe mena mbia cia kuoya video ta irio tũrĩhagia. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũka kwĩra ena kĩgĩna kĩnini no mwambĩrĩrie. Ndũkamũrĩhie ta ũrĩa ũrarĩhia Mĩrũgĩ Ndichoni kana Sami Irũngũ. Tiga kũmũrĩhia ũrĩa ũrarĩhia Simon K. Tiga kũrĩhia ũrĩa ũrarĩhia Captain. Nĩ kũrĩ mũndũ waina na ndarĩ kanyamũ. Ngai arokũrathima nĩ ũndũ wa ũguo ũrama understand. Na rĩu tondũ nĩ tuoka ũmũthĩ nĩ mũtũtirĩ studio. Ũmũthĩ ũndĩire nginya ngari. Ekirwo maguta. Kanyama nĩko karanunga rĩu harĩa ndendauma. Ũcoke ũnjĩre ngũnengere account number. Nĩgetha ũnjikie kanyama ka mũthuri. Gũkũ nĩkĩo kĩigaga brother. Ũyũ nĩ Reni nĩ producer mũnene na bado Reni no mũini. Na Reni nĩ event organizer. No ũkorwo wĩna igongona ũngĩenda gũbangĩrwo. Reni nĩ abangaga no tũbangagĩra magongona marĩa wonaga aini menamo. Reni nĩ kwenda ũgeithie mwĩroreri witũ. Ũmwĩre marĩtwa maku, ũmwĩre kũrĩa umĩte, nĩkĩ wĩkaga, wĩna mĩaka igana, kwanyu nĩ kũ, mũndũ ũngĩenda kũmenya waumĩte kũ, mũndũ ũngĩenda kũmenya aguka wanyu na acũcũ wanyu marĩa. Ndũmũtarĩrie harĩa. Ũhoro wanyu mwĩroreri. Yes. Ĩno nĩyo channel ĩrĩa ĩrakũra mũno Kenya. Na ũikare o hau ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo. Nĩgetha twarie maũndũ merĩ matatũ. Makoniĩ industry. Makoniĩ ũgĩthiĩ na mbere na ũkĩmenyaga. Na nĩ njũĩ no akorwo wĩ mũini akorwo wĩna kaũndũ ũrenda gwĩka thĩinĩ wa industry. Ndũkwaga ũndũ ũmwe kana merĩ ũgũthoma. Ekũmenyera haha. Tũngĩkarĩkia program ĩno. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Reni. Reni official name yakwa nĩ Robert Ndirangũ. Ũgĩtũma message yumaga Robert Ndirangũ. Na ngĩanjia ndokire Nairobi 209. Na nĩgetha rĩtwa Reni rĩ ndetagwo Reni ya R. Tondũ rĩtwa Robert na Ndirangũ nganyitithania ũguo ngatuĩka Reni. Rĩu rĩathire rĩcenjetie ũguo tondũ he hĩndĩ ndamanejaga mũndũ ũgwĩtwo Ngiraga na angĩ Agĩkũyũ. Nĩ njũĩ ũguo. Rĩu ndamahe namba yakwa ngamera njĩtagwo Reni. Matiahotaga gũcĩba Reni ya R. Aingĩ ao nĩ macibaga yero. Rĩtwa na rĩarĩ rĩtwa nĩkĩo kĩigaga. Rĩu rĩgĩikare ũguo. So ngĩgĩtwo Reni. Reni wangu nĩ producer wa nyĩmbo. Nĩ event organizer. Na nĩ njĩkaga maũndũ mangĩ business bado. Production ndanjĩrĩirie 209. Na ngamenya ũguo. 209 nĩguo ndakuonire studio mũkĩte na Ngiraga. Handũ ndakoragwo harĩa
Jogoo Road. Yes. Na ndi hau ni ndabangaga event. Actually ndi hau ni ndabangaga to event. Na ngona ndeka maundu uguo ni turathii tuka success muno tuka successful. Yes. No ndiamenyaga nginya mundu agibanga event no abanga event ni ubati kurihwo. Ni ubati kurihwo abanga event. So ndetagwo ni mapasta makajoka. Tuna crusade tubangire. Ngabanga wega gakorwo success. Rĩngĩ ũkerwo Ngai akũrathime. Ya kwende. No rĩu ndacokire kũmenya hiya kumbe mũndũ agĩbanga event organizer sana Nairobi nĩ marĩ hau. It is true. Rĩu kuma hau nĩguo ndakĩanjire kũrĩhagia. Hĩrĩ waiganaga ta wana kilo cigana? Ndĩ na kilo nyingĩ tondũ warĩ na kilo nyingĩ no na kilo icio. Ndarĩ mũndũ wĩho mũnini biũ. History yakwa nĩ ndaihu mũno. Na nĩ tondũ wa time nĩ ngũgeria gũthiĩ ihenya. Yes. Hutagia ũguo. Ona ũndũ rĩngĩ kũrĩa nĩ atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Reni. Tondũ actually ũguo ũrauga nĩ ma history nĩ ikoragwo ĩ ndaihu. Tondũ nĩ wona wewe wokire industry nĩ 2009. Yes. Niĩ na nĩ ndokire industry 1989. Rĩu niĩ ingĩmĩta atĩa? Tondũ yaku nĩ history. Yakwa rĩu githĩ tondĩkĩmĩtire nĩkĩo kĩiga. Yakwa nĩkĩo kĩiga. Yakwa na series. Yakwa nĩkĩo kĩiga. No yakwa ina episodes. Actually nĩyo series. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Reni nĩ kũrĩ mũndũ rĩu wĩ 209 thaa ici. Rĩu tũtue rĩu nĩ kwĩ mũndũ wĩ 209 iyo warĩ. Na arahũthĩra ũguo wahũthĩragwo. Na rĩu ũkĩte ũgakinya haha. How can you advise him or her? Ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra maũndũ maya mũno ingĩmwĩra first of all ũngĩenda gũthiĩ kũraihu. No nginya ũkaigaga Ngai mbere maũndũ-inĩ maku. Amen. Waiga Ngai mbere ndũngĩaga gũthiĩ kũraihu. Ũndũ wa kerĩ gũtirĩ mũndũ ũgĩaga favor Kenya kana kũndũ kũrĩa kũngĩ atarĩ atũmĩka handũ. No nginya ũkorwo wĩ ngombo. No nginya ũkorwo wĩ ngombo. Lazima ũkue mtumwa my friend. Favor ndĩkoragwo free. Tiga niĩ peke yake. Favor ndĩkoragwo free. Favor ndĩkũrĩhĩrwo ĩrĩhagĩrwo thogora. No nginya ũrĩhĩrwo. Wona wĩ igũrũ harĩa atĩ andũ marauga hĩ kambuni thogora ũrĩa ũrĩhĩte. Ithuĩ kwanza tuĩkĩte nginya ihato. Favor nĩ kũgũrwo ĩgũragwo. Nĩguo. Tarĩu niĩ studio ĩrĩa ndarutaga wĩra hĩndĩ ĩyo 209. Rĩu hĩndĩ ĩyo ona ndiĩtĩkĩrĩtio gũkorwo ndĩ producer. Watũmagwo ũthiĩ ũrĩhe chips. Niĩ ndatũmagwo ngathambia studio nene mũno. Na ngamĩona. Andũ tuokaga ũgateng'era. Rĩu nĩ ndiratũmwo kũu na kira kĩndũ. Nĩwanyita. So gũtũmwo kũu na gũkorwo ndĩ mũndũ wa kũruta wĩra mũingĩ kũu ũguo rĩ. Gũtiatũmire ngaga kũgĩa studio yakwa. Yes. Eno ti ya mbere ndanagĩa na ingĩ ta igĩrĩ. Ngezanga kamera ndũrĩ na nyingĩ na kamera kĩndũ ta magana. Maigana. Magana amwe wewe. Na rĩu ngũrie mũndũ gwĩtwo Reni rĩ. To cut short. Yes. How is industry? Okay, industry ni ngĩmĩrora thaa ici rĩ. Industry is doing good. Yes. No harĩ kĩndũ harĩ handũ gũcoka Bible-inĩ hani. Ngwĩre kĩndũ gĩtagwo gũtirĩ na ini mahingĩte thaa ici. Tiga rĩu twa manager aingĩ ao rĩ ũkona ũririkane niĩ nda manager Sami Irũngũ mũndũ wĩtwo Dennis Mutara ndũkandere ona warĩ hau kambũri mũndũ wĩtwo Manyari rĩa Masi na aini angĩ hau. Aya niĩ nda manager acio arabu he kadetagwo Joel nĩ ya manager mũndũ wĩtwo Paul Mwai. I know that. Sir James Joel Musembe. Na ke Sir James mũthuri na mwerũ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũkuhĩ mwerũ ũhana thimũ ĩno mwerũha. Mũndũ wĩtwo Sir James. Nona we. Wewe Joel Musembe. Mũthuri waragia na mbeca gaithe. Nona we. Soprano. Na ke mũndũ wĩtwo Sir James na ke manager Gaciro. Mũno ma. Ndaririkana. So niĩ actually thĩinĩ wa industry ĩno nĩ ndakoragwo na inya ingĩ. Na ngĩintroduce maũndũ metagwo sponsor. I know that. Actually gũtiarĩ na sponsors thĩinĩ wa River Road mostly. Yeah. Nĩ makambuni. Nĩ ndathiaga makambuni-inĩ ngamethera makambuni. No in the wrong process tondũ niĩ ndarĩ na ngoro nene mũno. Rĩu niĩ aini nĩ moka mũndũ akanjĩra nĩ arenda ndĩmũmanage. Ona tena mbeca ngamuoya. Rĩu ngĩkorwo ndĩ na inya ingĩ mũno. Nginya amwe ndiramenya nginya event ciao nĩ ciarĩ. Tondũ rĩu makorwo marĩ nyingĩ na nĩgetha wĩke event successful o mweri mũndũ ekaga event yendaga at least a month. Yes. Nĩgetha ũkamĩbanga wega ũgetha sponsors ũgetha partners ũguo. So iyo nĩ ya meciria hanini tondũ ndakoragwo ndĩ na ngoro ya gũtirĩ mũndũ ũngĩokire ndĩmwĩre ca. Nĩwona ona gũkũ studio ĩno nĩ ndĩrageria gwetha mũndũ ũngĩkoragwo rĩu agĩkania akĩndirĩrĩu mũno tondũ niĩ mũndũ angĩũka njĩre ndĩ na mbeca ya kũmũreka
record ndirenda rĩu mũndũ ũkĩgeragira andũ rĩu no niĩ mũndũ angĩkanjĩrĩra ndĩmwĩraga tondũ nguona rwĩmbo rũmwe rĩ nguoya mathaa merĩ ndĩmũthangĩre ona ta rĩwe wagire ndũmĩrĩri ĩyo ĩkinye so I'm still working on that kau nĩ kaicukũragwo nako kuma tene agũteithania ndirĩ gĩthimi niĩ ndanateithania ta rĩu he Nigerians maikaraga hĩndĩ kaha west Kanigeria kangi hau goka gũcera gwakwa akĩingatwo nĩ Nigeria wenzao geja atĩ wagũthiĩ gatirĩ na kĩ na hĩndĩ ĩyo niĩ karumu karĩa ndaikaraga ndaikaraga kabetsita andũ etagwo farmers kabetsita kau ndarĩ na mattress ĩmwe tu na gĩtanda na gĩkombe kĩibati no ya ndoire icio niĩ ngĩmenya tondũ niĩ nĩngũthiĩ kũhacwo na gaka gekwe nĩ gebũrũri wene ikahe tũgĩthiĩ tũgakombora nyũmba ya magana 800 handũ hau thĩinĩ handũ wa kahabu ũkonomia wa kahabu ndĩrahona hau thĩinĩ ndĩrakĩhona rĩu so thĩinĩ wa industry andũ arĩa twahotire kũrehe thĩinĩ wa industry kana kũwaka nao rĩ andũ nĩ makoretwo magĩthikĩrĩria andũ a tene mũno wanyita mathikĩrĩria anabia kũrũ mũno rĩ ũkaga maguta ma thaa ici wanyita rĩu no nyende niĩ no ndarĩ andũ ũgĩkaga ũrĩa ũreka gũtirĩ njata ĩng'ang'anaga gwĩka atĩ gũcaina gũtirĩ njata ĩng'ang'anaga gũcaina njata ĩcainaga ona ĩ gĩcagi he mũthũngũ oigire atĩrĩrĩ you cannot be a crocodile in the village ndũngĩtuĩka mamba gĩcagi ũcoke ũthiĩ city ũcoke ũke Nairobi ũtuĩke lizard ũtuĩke njagathi kana ũtuĩke kana wanji wĩ njagathi gĩcagi ũcoke ũke Nairobi ũtuĩke crocodile ũcoke ũke Nairobi ũtuĩke crocodile wĩ crocodile kila handũ wĩ njagathi kila handũ wĩ nyoka we nyoka ĩno we nyoka ĩno ĩ gĩcagi ũkaginya gũkũ Nairobi ũtuĩke o nyoka so wĩkĩndũ akonere kama ũndũ relevant maũndũ manene no nginya no ũcainĩre ona kũu gĩcagi tondũ ũngĩrora Nairobi actually niĩ mĩaka ĩrĩa yothe ndawaki na ndirĩ ndona hit ya Nairobi mumaga gĩcagi no nyende ndeherwo ũmwe at least ndĩmũmenye onani no arĩa njũĩ ingĩ mumaga gĩcagi rĩu nĩtũrenda kũencourage andũ ona ko wĩ gĩcagi ndũkone atĩ Nairobi ndũngĩkinya no hiti Ngai no akũhũthĩre Ngai ahũthagĩra njĩra ciothe it is true na iria itarĩ njũru ona kũndũ kangĩ ingĩkwĩra mũndũ gwĩtwo Remi na nĩ njũĩ andũ aingĩ no maregane nani haha nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mekũregana nani no nĩ through my experience bũrũri-inĩ wa Kenya tũtirĩ twakorwo na hiti aca nĩ Ngai ũtũiguagĩra tha agatũhe gĩa kũrĩa agatũma mĩtũrĩre itũ cenjie hiti nĩ ũiguage nĩ wendia ndigũcira kana gũkũ nĩ kũrĩ mũndũ wendia 100 million copies no thikĩrĩria no nĩ ũkuona mabũrũri ma nanja ũguo nĩ gũthiaga na tũtitetaga ona Tanzania na tũtinegenaga aca actually reke tuge no kũrĩ hiti tondũ acio itũ mendagia mũno nĩyo hiti yaitũ nĩyo rĩu arĩa twĩ hiti acio nĩyo twĩ nao we nĩ ũrekondaga aini arĩa ageni na arĩa akũrũ what is the difference between mũini mũgeni na mũini mũkũrũ according ya mĩthũkũmĩre especially now tondũ thaa ici gũtirĩ CD thaa ici nĩ rĩera what is the difference between kwanza ni mentality kĩndũ kĩa mbere tondũ tũcoke hau mentality tarĩu ona aini arĩa twarekondaga hĩndĩ ya tene mũndũ akarekondi album ĩna nyĩmbo 6 kana 7 kana 5 kana 8 Ngai thĩinĩ wa album ĩmwe nĩ akũheaga hiti 2 kana 3 kana ona ĩmwe ũngĩgoka ũrekondi tũzingo ka hiti rĩ agĩkorwo rwĩmbo rũrĩa rũkahitinĩrwo 6 ndũgĩtũra hau actually we ũrauga ũhoro wa aini a tene arĩa marekondaga nyĩmbo 6 we ũraria ũhoro wa CD ĩtiguo album CD na niĩ nĩ ngũririkana 1992 nĩguo twarekondagĩra harĩa Filico na ndainire album ya nyĩmbo 12 hĩndĩ ĩyo nĩ cassette mweno nĩ nyĩmbo 10 aca nĩ nyĩmbo 12 nĩ nyĩmbo 12 kana nyĩmbo 16 mweno ũyũ na mweno ũyũ wagwan selector Siracia ai Warren Shatta nĩ mugaga kũrĩ no atĩ agatũtue nĩkĩo kĩigaga Kenya kĩritina nĩkĩo kĩigaga gũkũ mĩtambo-inĩ
yani kio kiigaga TV Reni yes ngukuraga atiriri ithu twarekondaga riria kore studio mu Nairobi yari haria bahati yetagwo actually yetagwo Frico na ndikana yari ya muhindi kadere yari producer yetagwo Andrew na Andrew ari okuo Andrew ngai arokurathima ari okuo na twarekondaga nyimbo 14 riu nirona hena tofauti ya hindi yo na riu kindu kia mbere either urekondi hindi yo twarekondaga uguo ri andu ni ndonaga ni mameki sense wega muno kondo ni mukwendi hard copy ndiko cimenderie ni yacenjirie ona gutiri kindu kuigua mundu akwira no nyenderie CD ira ya kwero wataka gutwithia CD we ndikirire skiza citu no thio subscribe YouTube man yes CD ni ciathirire riu thiku cia andu ni skiza YouTube Boomplay icio the modern electronic yes no na kuhana uguo nigetha wendie ona ku kwa skiza na kina kini urabata gukona hit good song great song actually kore kindu gitagwo good song na great song yes so once you do a great song ngai ni akuheaga ringi album-ini imwe niguo hongo ndamunyite album imwe ugakora ina rwimbo rou hit mundu ucio atikorwo oka studio akarekondi rwimbo rumwe ugatiga uguo thini wa ici mugwanja ri tondu ru turaina rwimbo rumwe ri tondu taru wege ko utigaga ruria rwega nyumba ingikori kaburi we rwimbo rwa warekondi ria mwisho album ringi ruria rwa hitire warukite na baida tu na baida tondu ona ari ruri ona ruri ruri matheri no anyita riu ukoraga andu acio ri mundu ukaka rekondi ruru tondu rwa rcia rungi hit agatiga hit na kure thutha riu by the time aroka kure kure akatuta mbeca cia audio cia video ni anogire agakinya hit akwite goro muno actually riguo tondu niingi manga all stars icio ona tukiiga ndathia gubanga nyimbo iria ndatungaga tene iria ndonaga cidikaina reke njoi cituine turiki na ugakora ni cia miki wega mundu gwitwo ni ngai arokurathima guku ni Vital Talent Studio studio iraturekondera nyimbo wega vocals cikauma wega cichunge wega instrument ukahurirwo wega na guku ndukaga tondu no ukatha ici cio karekondo hau aca guku ni thimu huraga kana ugoka ukabuko muthenya waku wa kurekondi ni waku urekondaga hatari mundu ungi tima studio mari uthio ugakora mamundu maiguire kuu na mahe kuu na mamira ukira kwa ndino mamire ngoria gukuoka ugukora remi akwamukire wega akubuke akubu ni tonda kwa at least tugakenia mwiroreri ikiora urona ugitheka ndio studio igio thio ugakoraga ni kume yarire kuu na hiki kuu ukorage ku maronga na ile ruku guku ni studio ya mutungatiri ni studio ya muthuri wetigirite ngai na tikuga ati ona ici ingi ni njuru no management ni mataga tondu kuri mwini uthiaga mugeni handu athi studio gakora kwina aini ingi matirera maume wathi kuina we mugeni na no mwini mugeni ni irainaga haria microphone ndireyaga mundu no kana ugakoraga ringi ku studio ingi urathi gukumanio mundu urakuhurira ngitaria gukumanirie guku kware ni woka ukuina kahora we wiki reni agukochi wega na ngiona we murito kunyita actually ni ajitaga to nini njaragiria muini kahora ni njui mukorokore ukoragwo na muini mugeni wothe okauga na ere baru rokorore ndo ni andu gutire mundu korwa akirwenda ni we okoragwo ukirwenda turarenda twarumenyerie ku rwe baru rwahurwo ga station kamwe kairu buru reke ngwiriro rogiri rurahurwo gutire kundu rurahurwo roku rurahurirwo na no uraro iguye tondu rere toro kuhurwo tha cigana rurahingurira radio rathikiriria ithu tutiui rathikiriria muini tarakandikie muini mugeni yoka umuraga atiriri ruburu rwakuye ko gwicoka studio uthio nyihanyihirio ngiteo producer akora atiriri atiriri ngiteo ikare tiga mucene nikio andu mathia mariri tondu ni mahitia maria ngoigua ti mone nie kuigua na mahitia maria nie kuigua ti mone kuigua na nikio uroka ukahurira gakwira atiriri thio nyihanyihirio ngiteo thio nyihanyihirio migambo yo reni oka akwira mugambo ucio wayo ni gukorwo ukiinirwo hau tiga kumukararia tondu arekondete miaka 20 we muini mugeni agonire nda kuina oka Vital Talent Studio ukirekonderwo wega reni gugwethera nginya backups aria megukubaki wega tondu ni ma seriously twina ciana nyingi muno cirenda kuina angi aciari au matire na hinya na ndiki kiheo kiau ni kiheo giaku ni kiu na kiheo kiu nikio ngai eterere rwimbo ruinwo nigetha kwanyu kume mbia
nigetha kwanyu thina uria uturaga kuo ume kuo ito no tukionete ciana nyingi ciukite cikaina na mathina magathira kwao no hari undu ngingikwira kuina kuhana cukuru kuina no nginya wambiririe baby class uthie nathari uthie anga PP1 na PP2 uthie 1 2 3 tiga kwenda guka kuga ati kuri aini ingi moka makwa ni ndirenda nyine nginyire enda nyine kulikana ni wakora ndirerirwo ni andu ri ndirwo ndirena ruta ndirwo ndirena ta tore ataro skimu ndukimukinyira oro ngienda kona mukurino ukite wagithomo fulani ukite aumana na kuu na kireba kina muthece kingithesha mundu uri thakame ndirenda nyine nginyire hethe ndukimukinyira oro ngienda kuina ni wanjirie class 1 class 2 class 3 na ngoro ukwambiriria 8 umenye no ukaharuruka uthie 1 ukakahora ngai akuhe karwimbo gakuhe mbia winyihiria ria membere yaku muthuri to urona haha reni tumite nake kunene muno reni ni ajeta gwake studio akaje ndenda undeithie ku mix cukuru no athomaga ni athiaga cukuru agathoma uguo wi muini mugeni etikira kuheo advice ukahereni agone rwimbo ruru nda kurekondi thaa ici ukoro riu na ni kwenda muno mundu gwitwo reni andu aya umatare umere nginya uria urihagia umere uhoro wa video tondu tariu ri kwina mundu wandikite rwimbo rwake na ni gwite uhoro wa Vital studio process ni iriku okay tariu turekordaga audio tugacoka tukarecord video na umenye quality ni ithite cenjetie muno njira nene thaici turarecord kindu gitagwo 4K quality cia video you know the best in the world thaici no wakiona kamera yakwa ni 6K ni ihũthĩragwo ni athuri arĩa na harĩa Tanzania na harĩa rũgũrũ rwa Tanzania ndio ndio ũkĩnjoya na mũthuri otho andũ makĩmakaga mona video ciakwa iria njoetwo na gatoci ri ĩno nĩ njega biũ no rĩu nĩ ũndũ wa signal cia TV cia Kenya gũtirĩ TV ĩkoragwo ikinyĩte quality ya 4K tuwega quality iguru tugacoka tugacicompressa nini ndio cihote guthaka TV cia guku na rĩu guku mũrĩhagia atia audio tũrĩhagia 7,000 koraka 7,000 wanda kũrĩkia kanyumba karĩa na ngiri icio 7,000 thikĩrĩria ũraria 7,000 nĩkĩ haya tũrĩhagia 7,000 tondũ rĩu kũrĩa kũngĩ nĩ ũrakĩmenya gĩkũndũ tũringagwo nginya ga 15 ndagĩkwĩra rĩu nĩona gũkũ nĩ tũnyitagĩrĩra iheo mũno nĩkĩo ndĩrenda ũgĩe ũguo tũrĩhagia 7,000 audio tũgũthakĩra tũgĩkĩra gita na backup ĩ hau ona ngiri icio 7,000 na ngiri icio 7,000 tũkũhũra rwĩmbo pap rwĩmbo rũgima acoka yakorwo nĩ video tũgakuĩra nginya tuna drone tũgakuĩra na drone wega ĩna drone tũgakuĩra na ngiri 15 nayo ĩgakorwo ĩna hena gũthi kuoya video nĩ ũndũ wa kamera ici nĩona nĩ clear mũno nĩndaga mũndũ agĩkwo makeup na kĩ rĩu tũgakorwo mũndũ wa makeup itũ hau drone arĩ o hau nginya mũndũ wa drone nĩ ici 15 rĩu icio mũrĩ yake ithuĩ thaa ici tũrenda ku support artist na nĩkĩ niĩ mũtani supportaga mũndĩhagia goro nyĩmbo cici hao no no mia wĩrĩ uru ũkĩrĩ mũbazu mũini wa tene nĩ bazu bazu mwene nĩ CEO nĩkĩo kĩigaga na rĩu ngũria rĩ mũndũ gwĩtwo rĩ nini nĩ tuge mwĩroreri witũ ndarĩ na ngiri icio 7,000 cash nĩ tũnyitanagĩra nao tũkagĩa na arrangements tondũ na at the end of the day mbeca nĩguo thũcietha na gũtirĩ wĩra ũtakorwo na stock rĩu niĩ na ngĩũka nĩ heaga andũ credit tũkaria tũkamenya ũrĩa mekũrĩha nĩ mũkorwo na deposit ya andũ mũndũ agĩka deposit tondũ ndĩ na andũ nginya ma deposit kuma mũrĩmo mũndũ oka gũkũ magoka makaina wanyita so nona arĩa me gũkũ nĩ twĩkaga ũguo so nĩ ũndũ possible aranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ itũ abayanyu nĩ 0715 628 839 0715 628 839 Vital Talent East Africa studio ya njega studio ya tũrainĩra andũ gathake na handũ mũndũ ena experience ya mĩaka 30 aroka kũinĩra nĩ aramenya handũ hau nĩ hararuta kĩndũ kĩega gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga TV ũmũthũkire Vital Talent Studio nĩ tondũ rĩrĩ ciana citũ nĩ irenda kũina atumia itũ nĩ marenda kũina athuri itũ nĩ marenda kũina ona arata itũ nĩ marenda kũina no nĩ mararigwo kũrĩa mangĩinĩra Vital Talent Studio matũhũrĩra thimũ
matro no nginya tuke guku kwao nigetha kinya kiigire guku na twaririe mwiroreri tukimuheaga namba citu cia thimu na nicio cio waheo ni Mr. Reni wa Vital Talent Studio. Uguo wewe wina rwimbo we urenda kuina ni 7,000 na no cio backups na no cio kuriha nyumba eno no cio kuriha muhuri niona ndamaka 7,000 na to nginya urihe ciothe kaci aca no ngena ka deposit ka 3,000 inya kuma hau wero video ni Vital Talent Studio East Africa marakuria 15,000 rwimbo rumwe tathikiriria rwimbo rumwe ri 15,000 ni ciake kwina drone kwina andu a makeup Vital Talent Studio mbeca ino cio ciragwethera gikaro kiria uguthi kuhera video kamukiendaga atia na to nginya urihe ciothe kaci no ariha tunini nginya urikie mundu wa mbere uri kuhura thimu ya Reni ekurekorderwo rwimbo tuhu mundu na tuona turikanire uguo mundu wa mbere uri kuhura na mbeo ya heano ni Reni agia kuhurira nigetha tukamenya no yes mundu wa mbere uri kuhura thimu guku mitamboni anikio kiigaga 0723 023 684 0723 023 684 ukurekorderwo rwimbo tuhu na ithui tukohe assurance kana tuhe assurance Vital Talent Studio no me ukuya video urekordwo tuhuru rwimbo rumwe video wirihere wona wahurira thimu we wa mbere gugutuma kwireni oke kurekordi rwimbo fully na tugacoka tucoke o haha twarie ndeto icio no video nene ni ugukwera ndego kurekordi tuhu ucoke uthi ugethe oi a video na kuja aca ukurekordera haha tuhu ucoke urihere ni ciringi 15,000 akue video kawina munyakai we ukuhura thimu iyo we wa mbere kuma ho mundu gwitwo Reni Ngai arokurathima muno Ngai arogwika maundu mega ni turacemania na muthuri gwitwo Nicholas Maina muri wa Gundi na ni urekire wega muno ni tondu wa iheo icio cia tene ni wakora ndu mari na iheo tene miturire ya uringi ni yathukire ingi kiharagana na kana rĩngĩ ũgakoraga mũndũ kĩheo gĩake nĩ akĩrutithio wĩra wega no rĩngĩ ũgakoraga nĩ agire gũkorwo recognized bũrũri-inĩ na no nyende ũthiĩ na mbere gũtwethera ranges acio a tene tondũ nĩ ndĩrona wĩna connection ĩyo nĩgetha kũrĩ ona twĩna nginya aini aitũ arĩa tene nĩ ngwenda onao ũmethe arĩa marathimia kĩregete rĩngĩ ũgakoraga mũndũ ndarĩ na ũhoti wa kũrekondi mũhũrĩre thimũ Reni tondũ nĩnjũĩ Ngai nĩ agũteithĩtie ukomũrekondi kirathimo kiu ni giaku Reni ta wĩcirĩrie kaũndũ karĩa ũngĩra andũ aya ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra music nĩ njani ũguo twĩrwo nĩ Mr. Kaburi haha yes nĩ njani wanjagia kĩrathi kĩa mbere gĩa kerĩ ũgathiĩ ũgĩthiaga ũguo ona gũtuĩka tha ingĩ grace itihanana nĩ mũndũ ũkaga rĩngĩ ũgakorwo nĩ ahiti tarĩu twathiaga kĩrathi tarĩu kĩrathi kĩrĩa twaingĩra ma-producer ũguo twakorwo ma-producer aingĩ mũno no wero wĩke kĩrĩa mwarimũ auga hau after that nĩ andũ anini mũno mahotaga gwĩka nĩkuona nĩ kwakorwo na namba ĩmwe to the same world no ũgakora kũrĩ andũ menyitĩre ya maũndũ nĩ grace ndihanaine so nĩ tuĩ Ngai nĩ agũtũhe different grace no nĩ ndĩrahoya mũno twendere kũhoera industry na twendere kũina nyĩmbo no ndũgetĩkĩre kũina single rĩngĩ tondũ na arĩa ma-introduce single arĩa ma-introduce single nĩ inia a Nairobi ya rũgongo urban na othe icio othe mareka album so nĩ moi kwega album actually ithuĩ ona njuge hakwa nĩ ndĩrathiĩ studio nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũmwe niĩ tondũ ndĩkĩrĩ ona ka experience thiaga ona nyĩmbo ithano ta kawaida ngacirekondi ciothe ngaciga video ngacihũrĩria YouTube ciothe tondũ nĩ njũĩ maandĩko make maugaga atĩrĩrĩ rũcinĩ roka kũhanda mbeũ ona hwainĩ rũkahurũkie moko mao nĩ tondũ ndũngĩmenyeria kamera no Ngai ũĩ ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wanyita mbeũ ũkĩhanda actually rĩrĩa twahandaga mbembe 4 kana 3 ũgathika yuma yaku rĩrĩa yuma moko nĩguo ũkũmĩonaga no warĩkia kũmĩthika no Ngai wonaga Ngai nĩ amenyaga ĩyo hau hena ndutu hau nĩ kora ũguo nĩ ndahanda 4 nĩkĩ tondũ ndĩramenya atĩrĩrĩ ĩmwe no yũre kana ĩwe ĩngĩ buthe ĩwe ĩngĩ tĩkwe ndutu ona we watwa kũrekondi mũini tiga kũrekondi rwĩmbo rũmwe oguo Reni arakwĩra rekondi nyĩmbo 5 rekondi nyĩmbo 4 ona rĩmwe nĩ kũrekondi 4 kana 5 rekondi 2 tondũ nĩ rĩkũ ĩkamera gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo
Kĩigaga TV thiĩ channel-inĩ itũ ũraiki ũcoke ũkomenti ũtwandĩkĩre thamanji ũtwĩra rĩu mũkĩra ũcio mũroka mũtiroka wega. Vital Talent Studio andũ mangĩenda kũmuona tukoragwo Kenyatta Road we handũ we Thika Road rĩ Thika Road yothe ikoragwo ina namba kuma town gũkũ rĩu ugaga exit 14 rĩu no ngĩkorwo gĩtaraga 1 yo exit ya mbere 2 2 3 4 5 harĩa ũkuonera 14 uka exit rĩu hau haitagwo Kenyatta Road wakinya hura thimũ ũgĩrwo hau nyama itiga igĩrwo riko ukiuga ni ukinye nyama nĩ hĩire. Social media tutago Vital Talent East Africa, website yetu ni Vital Talent East Africa, Facebook ni Vital Talent East Africa, YouTube ni Vital Talent East Africa. Vimitambo ino no channel ni ya Vital Talent East Africa ona kuo otie no raiki no mandikire atiriri na kaini ni kuhura thimu ndi wa mbere nigetha muni record tuhuri na ni njoerwo video nenywi poop nikio Kĩigaga TV mundu gwitwo Remi thiuka no iguite akuri ni marenda holiday. Turenda holiday na no nyende twarie hanini nawe okorwo ni mundu wa mbere tondũ mwithira mwahe holiday tutihurũkaga ithuothe haya na ona ithuĩ rĩrĩa twahe holiday githĩkinya igere muri tihurũkagĩra ho uguo mũkũri no akĩheo holiday uguo no mũrihurũkaga ona inyuĩ ũngĩaria atĩ ũhoro ũkoniĩ mũkũri no kũheo holiday ni mũkũri nĩ aheo holiday kĩndũ kĩa mbere rora kamera Remi kĩndũ kĩa mbere hena ĩngĩ haha no gwete mũkũri no gwete kiugo mũkũri no wega mũkũri nĩ aheo holiday nĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere akũri nĩo mahoyagĩra bũrũri mũno no mahoya manyu mũgakorwo me 50 60 no rĩu ũngĩrora tarĩu ona music industry rĩ tarĩu ya Gĩkũyũ mũndũ wothe thaa ici wĩini wake ũrarĩhwo bara mwa kũri in terms of ginya voice mũrenda kwenda ta mũkũri mũrenda kwenda everyone wa njugi mundu renda kuina wa njugi uka ujikerere backup so ni wega gutambura maguta macio tugutuheo holiday ni maheo holiday akuri ni maheo kwaja gukaitware mũkũri ni na rĩma kĩhara gĩkĩ no nginya ũkorwo no rũkire na akuri no nĩ kũihũru na ũgĩthuethe nyamũ kanini ũke ũnyone nĩ ngwaria na thũ rĩu mũrakĩrĩkire kwendia andũ rĩu tuothe ndĩ no tũraciara ini twĩna thaka akuri no twĩna thaka by the way ũhikanĩtie rĩu nĩ hĩndĩ weterire biringi maũndũ maya rĩ ndĩakagotea wakini nĩranjirie nĩkiri ũguo nĩranjirie gwakwa rĩu hikania wĩna mĩaka igana no tindo ũkĩnjokanjokerie ni ũhoro wa kũhikania hikania sawa nĩngwĩkwo wĩna mĩaka igana mĩaka ndionayo mĩega ndũĩ nginya rĩrĩa waciarirwo we mũirĩtu ũyũ ũrenda mũthuri ta wĩrorere wega gĩkĩ nĩ kĩmwana kĩnini mũno kĩna hinya kĩna mandachũ na no nyuoe gacũrũ harĩa hanjeru wa uji mĩkiha yake nĩ ĩrĩa mĩirũ mũndũ ũgwĩtwo Remi nĩ mwanake wĩ kĩo na nĩ mwanake wĩ kĩo nĩkĩo Kĩigaga no thikĩrĩria na bado no mũhechimiwa ũtarĩ na mũtumia we nawe mũirĩtu ũrĩa ndĩrĩa rĩtĩ gũtinda ũkĩringaringa hau ũkĩonaga tũramũteithia mũno nĩ ũke mwanjie gũciara haha mũciare mahatha mũciare ihĩ cieho njiru tina maitho manene na hiki meho erũ no thikĩrĩria tondũ makambuni ĩno nĩ nene ya Vital Talent Studio mũndũ nĩ ũrabatara mũndũ mũgũteithania nake we nawe wacemania na mũhiki mũrie ũmwĩre ũmũhikie karĩ kĩ wehingĩra nyũmba nĩkĩ wĩkaga kũu wĩ wiki wewe gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo Kĩigaga nginya Vital Talent Studio matongoretio nĩ Remi nĩ marauga akũri no maheo holiday channel-inĩ itũ ya nĩkĩo Kĩigaga ũraiki ũtĩre ũcoke ũtwandĩkĩre thamanji ũtwĩre nĩkĩo Kĩigaga. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega, Ngai aromwĩka maũndũ mega. Namba ya thimũ ya nĩkĩo Kĩigaga TV we ũngĩenda gũtũsupport na njĩra o yothe tũroka o kahora tondũ Ngai no aratũtongoria tũtirĩ na mahinya macio manene no Ngai nĩ arathiĩ agatũiguĩra tha mwĩrori tawe watwĩrorera ũkaringwo nĩ tha ũgatũikia kanyamũ tukahota kwĩ boost na rĩrĩa Ngai akũrathime nĩ ũndũ ũguo mũtũnyitĩrire na njĩra nene. Namba itũ ya thimũ 0723 023 684 njĩtagwo Dennis Kambũri mũkũrinũ na ngwĩraga kĩrĩa mba ndingĩruta no ndinirio mũtoto gĩtingio ho magũrũ Ngai aro mũkũrinũ ũrĩa mũthomu mũno tondũ wa form 6 weheretie 4 ũgakĩmenya nĩ wa class 6 ya tene hĩndĩ ya Kari Francis
God bless you so much.